Joshua 3, tũthome mũhari wa 15 na wa 16, atĩ no nyende tũthome harĩa 13. Ngai akiuga atĩrĩrĩ, kana akĩra Joshua atĩrĩrĩ, "Na rĩrĩa athĩnjĩri Ngai arĩa makuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova, o we Mwathani wa thĩ yothe, marĩtoboka thĩinĩ wa rũũĩ rwa Jorodani rĩ, maĩ maruo marĩa maratherera maikũrũkĩte nĩ marĩtinĩka na meyũmbe hĩba." Atĩ rĩrĩa athĩnjĩri Ngai aya magwĩtĩkĩra gũtoboka maĩ-inĩ maya, matoboke rũũĩ-inĩ rũrũ, nĩrĩo maĩ magũtherera na matuĩke maĩ maya maratherera nĩrĩo maĩ magũtuĩka ma gũtinĩka na meyũmbe hĩba kũgĩe na njĩra. Na maĩ maya, mũthikĩrĩria wakwa, nĩ ũkũririkana nĩ tũkugĩte marĩ maĩ maingĩ mũno mũno mũno, na nĩ maiyũrĩte mũno, marĩ maingĩ. Koguo ona ũngĩarorire ũguo nĩ ũkuona haha rĩ, there is no way, hatirĩ ũndũ tũngĩhota kũgera rũĩ-inĩ rũrũ. Atĩ na rĩu tũkũratuĩka athĩnjĩri Ngai aya mambe matoboke maĩ-inĩ maya, nĩgetha mambe maboto. He mũndũ ũngĩonire ngũtoboka hihi rũĩ rũngue, ngũtoboka hihi mũico wakwa ũkinyĩre ũkinye haha? No Ngai arĩ na mũbango, na mũbango ũrĩa arĩ naguo andũ aya matingĩawonire na matingĩeciririe. Rĩrĩa ithuĩ tũrona tu o thĩna, tondũ ciana ici cionaga tu o thĩna, andũ aya monaga tu o thĩna. Rĩu nĩ twagĩkinya haha, maĩ nĩguo maingĩhire, rũĩ rũrũ nĩguo rwĩna maĩ maingĩ, nĩguo maĩ maya mena hinya, haha hatirĩ na haha. Monaga o mathĩna, monaga o ũrĩa matangĩgera, o ũrĩa matangĩhota kũgera rũrũ rũĩ. Na Ngai arora, we onaga anja, kana onaga ũrĩa akũtũma ciana ici cigere na cikinye bũrũri ũrĩa amerĩire. Ngai arakwĩra ũmũthĩ, angĩkorwo we ũrona tu o mathĩna mbere yaku, arakwĩra ena njĩra, na arakwĩra hena njĩra na ena kĩhonia. Na aratwĩra atĩrĩrĩ, tondũ rĩmwe kaingĩ nĩ tũikaraga tu o ũguo, korwo nĩ maregire gũtobokia magũrũ mao rũĩ-inĩ rũrũ, ndiũĩ kana nĩ mangĩahotire gũkĩra, ndiũĩ kana Ngai nĩ angĩatũmire maĩ macio marũgame, kana nĩ angĩetĩkĩrire kũrũgamia maya maĩ. No aramera wĩtĩkio wao, tondũ ũyũ nĩ wĩtĩkio, mũthikĩrĩria wakwa, nĩ wĩtĩkio ũgũtũma marũgame, metĩkie Ngai ũyũ. Wĩtĩkio nĩ kĩrĩa we ũrona, wĩtĩkio nĩ nginyagia ũgetĩkagia kĩrĩa ũtarona, na kĩrĩa nginyagia ũrona ũkarigwo kana no kĩhotekeke. No twĩtaga Ngai witũ, tũkamwĩta nĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa ithuĩ tũrĩ ta andũ ona tũtangĩhota gũcũrania, ona tũtangĩhota gũtarĩria. Na rĩrĩa metĩkĩrire, tũngĩikũrũka harĩa 16, tũrĩ o Joshua 3, atĩ harĩa 15, atĩ na rĩrĩ, nĩ gũkorwo rũĩ rwa Jorodani nĩ rũiyũraga mũno rũgakĩra hũgũrũrũ ciaguo hĩndĩ ya magetha. Na rĩrĩa athĩnjĩri Ngai arĩa makuĩte ithandũkũ rĩu makinyire rũĩ rwa Jorodani, namo magũrũ mao magĩtoboka hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ, maĩ marĩa moimaga mwena wa na igũrũ wa rũĩ magĩtiga gũtherera maikũrũkĩte, makĩyũmba hĩba kũndũ kũraya mũno nginya itũũra-inĩ rĩetagwo Adamu rĩrĩa rĩ gũkuhĩ na Zarethani. Namo maĩ marĩa mathereraga marorete iria-inĩ rĩa Araba, nĩrĩo Iria rĩa Cumbĩ, magĩtinĩka biũ, na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio andũ makĩringa mang'etheire Jeriko. Atĩ maĩ nĩ mambire makĩrũgama. Maĩ maya mathereraga, maĩ maya marĩ maingĩ, maiyũrĩte kũiyũra, nĩ marũgamire, tondũ andũ aya, athĩnjĩri Ngai aya, nĩ metĩkĩra gũtoboka maĩ-inĩ maya, nĩ metĩkĩra gũtoboka. Na rĩrĩa metĩkĩra tu gũtoboka, rĩrĩa metĩkĩrire tu gũtoboka, nĩrĩo maĩ mambire makĩrũga, nĩrĩo maĩ marũgamire. Na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrerwo ona ithuĩ tũkinyũkie ikinya rĩa wĩtĩkio. Kinyũkia ikinya rĩa wĩtĩkio, mũthikĩrĩria wakwa. Ona niĩ nginyũkie ikinya rĩa wĩtĩkio, ũkamenya atĩrĩrĩ, haha hena thĩna ũyũ rĩ, no ndakinyũkia ikinya rĩa wĩtĩkio o ta andũ aya rĩ, njĩtĩkĩre ũrĩa ndirerwo rĩ, njĩtĩkĩre ũrĩa Ngai arenda rĩ, nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, Ngai ena mũbango, na nĩgetha mũbango ũyũ ũrute wĩra nĩ ũrabatara wĩtĩkio wakwa. Ngai nĩ arakwĩra nĩ agũkũhonokia, Ngai nĩ arakwĩra nĩ agũkũhonia, Ngai nĩ arakwĩra nĩ agũgũcokeria thayũ thĩinĩ wa mũciĩ waku, Ngai arakwĩra nĩ gũkũgĩa na ũiguano rĩngĩ, agakwĩra biacara yaku nĩ ngũmĩerũhia, agakwĩrĩra maũndũ marĩa we akũbangĩire. No no nginyagia nawe wĩra waku nĩ wĩtĩkio waku ũgaũkinyũkia. Makinya o ta andũ aya, o ta athĩnjĩri Ngai aya. Thĩna witũ rĩmwe ũkoragwo ũrĩ nganja, na rĩrĩa twagĩa na nganja, wĩtĩkio witũ ũgatinĩka. Rĩrĩa twagĩa na gũkorwo na guoya, wĩtĩkio witũ ũgatinĩka. Rĩrĩa twagĩa na ũhoro wĩgiĩ kwĩyũria, ĩ ĩ ndeka ũguo, ĩ ndeka ũũ, ĩ ndambĩrĩria, you know, maũndũ ta mau. Korwo nĩ maugire maĩ maya nĩ maiyũrĩte mũno, hĩ aca, maĩ maya twetũbũkia magũrũ maitũ rĩ, ĩ tũngĩkuo nĩ maĩ maya? Ehe, ĩ kwa athĩnjĩri Ngai aya o ta ũguo merĩtwo maingĩre tu, maingĩrie tu magũrũ, korwo wĩtĩkio wao nĩ marekire ũgĩe na nganja, me morie, hĩ, niĩ ndĩ niĩ ndarora ũguo, nĩ ndĩrona maĩ maya rĩ, maĩ maya aca, maĩ maya nĩ maingĩ mũno. Ũmũthĩ tũrarĩrio tũkerwo ikinya rĩa mbere nĩ wĩtĩkio witũ. Step of faith. Ĩtĩkĩra gwathĩka, ĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra Ngai, na nĩ ũkuona maũndũ ma magegania, na nĩ ũkuona ciama Ngai agĩkũringĩra mũtũrĩre-inĩ waku. Harĩa andũ maronaga tarĩ gũthira gwaku, kana tarĩ mũthiro waku, ũgakorwo nĩ ũndũ mwerũ Ngai arambĩrĩria. Ũgakorwo nĩ ũndũ mwerũ Ngai arakũbangĩra. Ũgakorwo nĩ ũndũ mwerũ Ngai, kana nĩ ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai arambĩrĩria thĩinĩ waku. Nĩ rũgano rũngĩ rwerũ Ngai arahingũra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Reke ũthomerwo rũgano rwerũ mũtũrĩre waku. Reke wambĩrĩrie mũtũrĩre mwerũ mũthenya wa ũmũthĩ na ikinya rĩrĩ rĩa wĩtĩkio. Tondũ wĩtĩkio nĩ ũtwarĩte andũ aingĩ kũraya. Wĩtĩkio wa Hana nĩguo watũmire amũkĩre Samueli. Wĩtĩkio wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli nĩguo watũmire ona mĩrũthi ndĩngĩamũrĩire. Wĩtĩkio wa mũndũ ũgwĩtwo Musa nĩguo watũmire akinye harĩa akinyire. Ona wĩtĩkio wa mũtumia ũrĩa wa ndigwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we wĩtĩkio waku mũthikĩrĩria wakwa ũgwĩtĩkĩra ũgũkinyie kuo, ũgũkinyie kũ? Ona mũndũ ũgwĩtwo Nuhu, wĩtĩkio wake nĩguo wamũhonokirie. Wĩtĩkio witũ nĩguo gũtũhonokia, na wĩtĩkio witũ nĩguo ũgũtũma Mwathani atuĩke wa gũtũma maĩ ma Jorodani maya maiyũrĩte ũũ, maya maiyũrĩte mangĩtũkua, marũgame na tũgĩe na njĩra na tũkĩre. Ngai atũrũgamirie maĩ maya, atũhe njĩra na tũkĩre, na tũkinye bũrũri ũrĩa arenda tũkinye thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Nĩ ibuku rĩa Joshua 3, twathoma 13, na twathoma mũhari wa 16 na 17. Ngai arorathima kiugo gĩake gĩtheru. Amen, amen, amen. Ceceni hakuhĩ nawe.